Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu, munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki ambĩrĩirie mwena wa mbere ya mũhuro hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara na mũthia kũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kindiki akĩambĩrĩria na gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro akiuga atĩ makoretwo na ũteti wa ngahĩho ũndũ ũrĩa akũmithĩtie. Nimeona kuna tabia imeingia hapa kwetu Mlima Kenya, tabia ya vita, tabia ya kuvuruganisha wananchi, ati kuchochea wananchi wapigane. Hiyo siasa ikome na ikome mara moja, na sisi hatutakubali siasa ya kuleta vurugu katika wananchi wetu wa Mount Kenya. Munini wa president akioneka gũkĩrĩra ũrĩa warĩ munini wa president Rigathi wa Gachagua na ũrĩa ugĩte atĩ ndarutĩire mũingĩ wĩra rĩrĩa arĩ wathani-inĩ na koguo agĩrĩire gũikara thĩ erorere wĩra ũkĩrutwo. Wewe kama kiongozi, kuja na rekodi yako, tuambie ulifanya nini ukiwa kwa kiti, tuambie unafanya nini saa hii, tuambie utafanya nini kesho. Hapana kuja kugombanisha wananchi. Augĩte atĩ rĩ nĩ rita rĩa mbere gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrakorwo na mbara cia kĩũteti, akiuga atĩ kũrĩ na atongoria matarĩ na cioneki cia gũtwarithia na mbere bũrũri. Jumanne pre, Januari pre, December pre. Mimi niko kazi, my friend, because I know when the time comes to account, I must show in every constituency of Kenya what I've been able to do together with the leaders of that area. Gavana wa Embu Cecily Mbarire akĩoneka gũthiĩ na mbere na gũtetera munini wa president na kũrĩa augĩte atĩ gĩturwa kĩa munini wa president gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩa Profesa Kithure Kindiki na koguo arĩa marakinyotera mariganĩrwo. Kuna jamaa mwingine huko nimekisikia akisema ati anataka hii kiti. Mtakubali? Tunataka kuambia weupe, hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Oho nĩ magathĩrĩirie werutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza makĩria harĩ gũtungatĩra Kenya, makiuga atĩ waki wa mabarabara nĩ ũcokereirie kuona atĩ ene kandarathi nĩ marĩkĩtie kũrĩhwo. Tumelipa madeni ya contractors wale walikuwa wametoka site, ikiwemo hii barabara yetu. Unajua hii barabara yetu ilikuwa imetoka huko sehemu ya Kanywambora ikafika mpaka Siakago, lakini hiyo barabara bado haikuwa inaisha. Ilikwama kwa sababu ya matatizo ya pesa, lakini sasa tumetafuta pesa, tumelipa contractors wote madeni ambayo tumekuwa nayo bilioni 177. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma PI kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.